Kiharo-inĩ kia Ihũra taũni-inĩ ya Murang'a nĩ kwa andũ ethĩ matanyihĩire 700 mekinyĩtie kũhumbwo thũmbĩ thutha wa kũrĩkia mathomo ma kothi cia moko. Kũringana na CC wa andũ ethĩ thirikari-inĩ ya kaunti Manoa Gacuca, andũ ethĩ matanyihĩire 8,000 nĩo gũkinyagia rĩu magunĩkĩte na mũbango ũyũ wa Murang'a Youth Service. Tũyũ anake ana airĩtu aitũ tũmaheaga wĩra gũthiĩ taũni citũ, ward citũ ciothe 35 matũra maitũ mothe, na tũmarĩhaga o mũthenya ciringi 300 na tũkarĩha mũciari ciringi 100 nĩgetha tũhote ithuĩ kũrora ciana ici twĩ hamwe, mwena wa thirikari na mwena wa aciari, na marĩkia wĩra ũcio nĩguo tũcokaga tũkamatwara rĩu thukuru, tũkamarĩhĩra, tũkamahe materials, tũkarĩha arimũ acio mamathomithagia, na tũgacoka rĩu tũkamarĩhĩra kĩgeranio gĩtagwo kĩa NITA kĩ goro mũno, o mũndũ ũmwe tũrĩhagĩra ciringi 5,000 nĩgetha tũgatigĩrĩra atĩ course ĩrĩa meka nĩ course iratambũrĩka ona to bũrũri-inĩ nginya nja wa bũrũri witũ. Na kuona thutha wa gũtiriha mathomo maya mũndũ acokaga kuoywo ciringi 15,000, aingĩ ao macokaga kũhingũra biacara na makandĩkana. Haha tũgĩcemania na amwe ao. Nĩndathomeire painting na thutha ũcio ndaheo 15,000. Nĩndagũrire indo cia wĩra, thutha wa kũgũra indo cia wĩra ngiumĩra bara ota anake arĩa angĩ na ngĩetha wĩra opportunities. Ngĩambia ndambirie thĩ no thaa ici nĩ hotete kwandĩka nginya andũ 7 na rĩmwe wĩra ingĩ nĩ kwandĩka makĩria 10. Igacoke nĩ hete wĩra kũrĩa rĩu thaa ici nĩ ndĩraruta wĩra mobiling gũtumana njuĩrĩ mũciĩ-inĩ, ngĩhoka rĩu nĩ ngũhota kũhingũra handũ hote rĩu gũtumaga andũ ndĩ handũ marĩ ngoraga. Gavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata augĩte tabarĩra ĩno ĩkoretwo na ũguni mũnene hamwe na kũhũrana na ciĩko cia wagi wa mawĩra, gũkũ akĩũria thirikari nene kũnyita itemi rĩa gwaka iganda. That explains why Kenya has a very high rate of unemployment, because all factories, every manufacturer, whether it's a phone, whether it's your chair, whether it's your clothes, is being done in a foreign country, for example, China. Eranĩire gũthiĩ na mbere amu nĩ ĩkoretwo ĩrĩ na ũguni mũnene. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ihũra Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.